0719 767767. Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa mwende wa ceceni twendete ya Wega TV gituge kia ruriri. Akwiragwo Ndutura Karimũ yatukireirwo kiariki-ini kimwe na Wainaga ni eroragira. Na muremwo ni ndugo ego atagia nja ina mahiga. Ndambiriria na thimo icio ni nyendaga muthenya ngambiriria na thimo kuringana na maundu maikarite. Koguo Wainaga ni eroragira na muremwo ni ndugo egwatagia nja ina mahiga. Na Ndutura Karimũ yatukireirwo kiariki-ini kimwe na muthuri kareire njung'wa ona kunene kuri kihiki muti iguru ikiya macungwa haria athuri hatitangagwo mai thutha wa arume nduoyagwo ruoya na weru wa muthuo nduri ngodi itagwo ngetika muthamaki togno kana titi mucera wa bari ya mwenda na hamarika meri mokuri wa thi nyinde mainora mukuru wari ngotho mbere ya ituika na ndegithumba na Gikuyu-ini tene ithumba itiari murimo wa ngoro ithumba ciari itonga bitang'ing'a itanga itingo mithendo na kana mithende ya itura gitumi no athenduke kindu na muthini ateithike nete mbuthu ngona njegere hamwe na rukure ndimihwa na mbui abari ya Giceru na gwitu kwega ni mutomo gatundu na o muthenya ni njugaga ni thayu ni nyimba-imbĩirio gicege giakwa gakiheo mujariri mujauri na mujihuri mujihuriri kuria wihwa wa ciana ciakwa uri ni kwa Ambui abari ya Marigo agagicokia ngatho muno nyundu wa uhoro ucio na muthenya wa muthenya twagicemania thini wa tabarira ya thingira wa muthamaki tucemanagia haha tukiaria tukirunga tugifereganya tugithuthuria tukienjera o mara kihumo kia ndeto na utikirira kuna twakuhe ndeto stari cia muhuhu twende ndeto iria njikire mukonde na iria turueire ni amu kirira kihoyagwo wanaruithia gaka ni tukanyuireire koguo ni tuwi ni karirita arita niki kiu ni kirira ndikuhe nigetha ukorwo ukinyita ndeto ici wega na njira igwete ungikorwo wina kimenyithia o giothe ungienda tukorwo tukimenyithia andu kana gikinyire andu ugutwarithia kugerera 0719 767 767 0719 767 767 yo ni namba ya kambuni kana namba ya kwa kiombe 0777 145 161 na wajariria kugerera WhatsApp kana nginyaniria WhatsApp itagwo nginyaniria YouTube yegetwo nenda ya Ciiruru na Migambo Facebook yegetwo nenda ya Gatua Ng'ongo website yegetwo Rurenda na niyo www kana World Wide Web odo mena Twitter yegetwo Kanyoni ge Fariti Instagram ni Rurenda rwa Ciiruru na Migambo TikTok no ndirera na ni njui ni nguona ndirathi na mbere na kumathia tuthia na mbere na kumathia kirira kuringana na teknolojia iroka nigetha andu magagathi makurikite kana manyitite ndeto icio wega oguo ngenda kwira mundu ndumira kindu na WhatsApp no umwire ndumira kindu na nginyaniria no WhatsApp ni njui ndroi na ndamenya nayo email ni marua ma kufucia ngindo uhoro ucio tabazite thuria twino ugeni thini wa studio twambiririe na Munjiro tucoka kwi Mumbui tondu Anjiro kana Magethe niyo mari akuru tugicoka guthie kwi mwithetheria hihi no imihiraga ya Gikuyu na maritwa macio mangi tau no we wa Njiro no mu Magethe no we wa Mbui niwe mwithetheria no we wa Njiko no we Muthimi no we wa Cera no we Njeri no we wa Ngui no we Muithiegeni no we maritwa maya ndikumenyithia wega na njira igwete Munjiro wi thayu ni thayu muno andake na muroto no woka Friday dia gitwarirwo Mombatha no wa Mbui ngikiugaga meka ikirie ni thayu na nyuma kigumo igongona ria hukuro he mundu nyuma kurangira na ndakinya anjira ndimugeithie ni njui ni mwageithika mwena Mumbui twacia mukesha kuma kigumo ndukiambe witamburukie kigumo kira kia muranga kundu gwitagwo Gacoco na hau mbere ngwiciria Gacoco nyoka cia maithe maitu na hau itiagite ona ciakwa itikiagite urona hau tondu niho ndakorire ngumo ikigwa tondu wa kuheo tana miguini yawa ngikata kwinukia ngumo gwakwa ndio kianika miatu tondu ona muthamaki ndayanagirira gutire kwaumia kiro ona Mbui gutikire ni thayu ni togino ndindahenja maritwa makwa
Nĩtagwo ngĩigua na ngetĩka nyota wa Mbogo. Ũcio nĩ Mũnjirũ o ũrĩa ũmwe wa mbarĩ ya Gathirimo. Rika nĩ Maina. Kuma kũrĩa Nyandarũa kanini getagwo Turasha. No rĩu he kangĩ kanini gwĩ Turasha. Ndiũka ũcio kaciarĩrĩirwo. Karetwo Kĩriko rĩu. O kũrĩa kwa Mũtondo wa Mbogo wa Kamau. Kũ nĩ kũthigira wa Kũrĩ. Na tondũ kũhiga kwa arũme nĩ kumagara ngakiuma ngoka gũkũ Gĩcuka. O gũkũ ũgwa arũme wakigĩrĩire Igeca. No ni wakwa ndũkĩgĩte nĩkĩo ndĩ haha tũte kũnorana. Ngatiria arwaru kana ngĩhitha nduma kũrĩa itũra rĩa Rwai nĩ kwaraga mũno na nĩkuo tũikara na nyũmba yakwa no kũ gũkiumĩte tondũ gũkiumĩte irima ta njege. No gũkiumĩte mũmbi wakwa tondũ njũĩ nĩ mwĩrori waku mũno na ageithĩke mũno mũgoiro wake na na thuna ciake na atumia mũroragĩra nao othe ndamageithia na itanariganwo Togino hĩrĩ gũtokire hana ndarĩ kũrĩa Nyandarũa na ngĩtũmwo ngeithi ũcio mũthiri amuririkana rĩtwa no nĩ anjĩrire o ndũkaruge no wewe uga tu uma kũrĩa Mũruaki nĩ nganya nĩ weka atĩa nĩ ciakinya koguo amũkĩra ngĩthiĩ kũrĩa Mũruaki nĩ ndaciamũkĩra na ira nĩguo ndarĩ kũrĩa Keno arakenda wa Keno gwĩtagwo Ciũmbe na kũrĩa ndeirwo ngũgeithie gwĩtagwo Ciũmbe waingĩrĩra hara Murang'a Teachers College na hau thĩinĩ gatagatĩ center kanitha getagwo Ciũmbe na ena hau kĩanda in fact nĩ ng'ethagĩra rĩu bara mwena ũrĩa ũngĩ wa super highway ndomo kau ndageithĩka mũno ndetwo ngũgeithie ũmũthĩ naguo ngĩũka he andũ na niĩ ngiuma he athuri a mwena wa Eastland kũrĩa homa na Ithemba koguo athuri othe amĩakia Eastland kuma kũrĩa Marigiti nginya Joska meko mũthuri tagwo Njenga wa Mũhũta ngendecia nĩ Mũirimũ kũrĩa ko ndakiuma haha manjĩra ndakinya ngũgeithia matongetio nĩ mũthuri to wa Nyambare ndageithĩka mũno Njenga wa Mũhũta na ngĩa Mũnyori wa Mbae na ngĩngĩ makĩrĩ hau koguo ngeithi icio ciuma ciaku nĩ ngĩa gũcikinyia cingĩarehe thĩna nĩ ndaciamũkĩra mũno ona iria ciariganĩra ona cio no ndaciamũkĩra na inyuĩ mũtũmanaga ngeithio nĩ ngenaga tondũ njamba tigo ciarwe ciaragwo njamba nĩ gũtuo tuagwo njamba nĩ arĩa maramĩrorera na inyuĩ nĩ inyuĩ mũnduĩte njamba na nĩ ngetĩkĩra tondũ njamba nĩ ithaga rĩa rika mbũi itũ ĩ thayũ mũno tũratindire gwaku na ndĩragĩkena mũno na tondũ nĩ wagĩũka rĩ ndũgĩtambũrũkio ũkĩgeithanagia ndacemania na acera itũ ambarĩ ya mwenda gwaku ũcio nĩ ũramenyire acera nĩ aingĩ na tuitanga na ngĩkena mũno na itaya cia rũrĩrĩ ngĩkena mũno nĩ ũguo mwetĩkĩrire gũka tondũ rĩrĩa ũthiĩ kũrangĩra mũnjama ũcio ũngĩ onawe nowe ũreihũria marebe ũkeihũria mahiga na gwatuĩka hĩndĩ yaku yakinya rĩ ndũkaga wa gũthũa mũgongo nĩguo ha marĩtwa ndiĩtaga Tambwe ngĩtagwo Ngetĩka Karano mũciare nĩ Kariũki na Mũmbi ĩkĩrĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Thũmbĩ Mũihwa na Njirũ wa mbarĩ ya Muya ndĩ mũndũ mũgomũku ũrĩa wa rika rĩa Mwangi na ndungata ya rũrĩrĩ Thingira ũrĩa wa Thĩka wĩ kũrĩa Juja nĩho hurutagĩra mwaki wa kĩgongona kĩa maithe maitũ na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ mũno we hamwe ndũgũtũmĩte ngeithi twamba tũciarĩrĩo haha anĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũgeithie nĩ producer wakwa ũmũthĩ etagwo Ras the Entertainer Ibra nĩwe mwena ũrĩa ũngĩ na mwena ũngĩ kamera ĩno ĩngĩ na mũndũ gwĩtwo Wangari na Maina mwena ũrĩa ũngĩ neno nayo nĩ freestyle nĩ long shot nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ ndaigua waiga wĩ mũndũ mũgomũkunũre na aciari aitũ metĩkĩtie mũndũ mũgo nĩ mũrogi kũringana na ũrĩa merirwo na niĩ nĩtugaga ndĩ mũndũ mũgomũkunũre tondũ ndĩkiugĩirwo ngemi ciakwa no twende kũmenya ũtiganu wa mũndũ mũgo na mũrogi nogo nĩkĩ nĩ kĩũria kĩega na nĩ thayũ Togino nĩ warĩkia kĩũria nĩ ndarĩkia wa mbere nyambe ngeithie agũ arĩa othe tũtungataga nao na ndĩmere ũndũ wothe wĩ gĩtũmi na mwene nyaga hatirĩ ũndũ ekaga na kũgereka marĩa mothe ekaga njĩra ĩrĩa yothe kũhũthĩra gũtũmana wĩra nĩ ĩkoragwo yagĩrĩire rĩu rĩ nĩ ngũcoka ngĩgeithie Awa Maina wa Magotwe kũrĩa Yego na njuge ndĩmwĩre nĩ tũranyitire ndũmĩrĩri na tũramĩkenera mũno arĩa matakĩrĩ maraigua ndũmĩrĩri ya Awa mamĩethe nĩ gũkorwo nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa ũrathi wa bũrũri gũgĩtuĩka andũ nĩ mekwĩrwo mayao nĩgetha andũ memenye ũkĩhuana ũguo kĩũria kĩu gĩaku kĩũria ciũria igĩrĩ na gĩa gatatũ mũndũ mũgonũ
na murogi no na kana mundu mugo niwe murogi. Uhoro wa ugo ti uhoro wa gwetherera na ti uhoro wa andu amwe. Mundu mugo ni mundu wothe wi muoyo, tondu Ngai niwe mugai na agayagira indo iria ciothe cie muoyo wake. Ni gukiri akorwo akigaira amihe mwiri wa digiri, gwiciria no igitwo digiri mugo. Kaone ngui ni mwiri ihetwo no muoyo ni uria umwe. Ucio ndi naguo togino noguo ukuona winangi na noguo kuona wina njuki na kindu giothe ki muoyo. Ni gukorwo ona mundu ndaturaga akuaga. Akuaga toguo nawe kamuskwito uguo ugathira no taguo mundu athira. Guthie buruku akuma kiroko ati kinya thaa 9 akuire. Oguaga tangi. Na hindi yo watuikana wakua ri ni Ngai woyaga muoyo wake. Uria agwikirite mwiri-ini uyu wa mundu nikio witagwo mundu mugo na niwe muthungu etaga human being. Ni kuga ugo wa Ngai wi mwiri-ini wa mundu. Maugo ma Ngai makiri miri-ini mingi toguo ndakiuga. Koguo mundu wothe muciare ni mundu mugo. Taka tuigue mujure kuga ati tana kuria kiuria kiu kingi gwenda kuria kia mundu mugo. Ta twiri uhoro wa mundu mugo nu. Ngwiciria boina atariria wega. Na ni njuge ati oguo kiure kiorio kana oguo woria gucia muthikirio rakuritie. Ni kiuritio maita maingi muno. No ni kiarehirwo kindu gitagwo kihingica thiini wa tombo witu. Na muno tombo wa mundu muiru. Ayuka kionio mundu mugo niwe murogi na murogi nowe mundu mugo. Koguo hindira uguthio kona ati ni kuratuika ati we ni wetwo murogi na we mundu mugo. Mundu mugo ni ugi ahetwo ni Ngai. Na to mumbu yatariria gutire mundu tari mundu mugo. Koguo ithuothe turi andu ago ndoiga uguo niki ara mathondekete mangurio maya ni ndigota guthondeka na nyumbitwo toguo mombitwo ni uge mahetwo na ni uguo ndiroiga hana matingihota kuga no ni wathondeki mangurio mariku maya kuo o mundu akaheo uge wake na mionere ya maundu aheo mionere ya maundu itigete nayo ciungi niki nigetha ithuo tutikaiganane na nigetha tutikagio no tingiaru. Twakugia no tingiaru haria we ukorwo gitingiarirwo ni nguka nguihuriririe na ugira ndina winaguo we nayo ucio waku ni ukuihuriria mumbui muthimu ihuriririe atia uguo. Koguo haha waigua hetwo mundu mugo ni haria muthungu ni athira akimenya andu aya ni mari kindu kingi Ngai amahete na nikio tukwenda kweheria thiini wao nigetha maikare matwitikitie. Koguo undu atukomba gwika munene muno ni kumera mundu uyu muthia thingira gwake kwa hakite coka ti mundu mwega. Kajule ni ndina una ndinio yothe. Kaida karano kirota murito mwe muthiru. Ndaba ni andu mahakitwo muhu. Makitwo ki? Muhu. Mahakitwo muhu niki? Ndio cokerio haha. No ni ndakuhaka ira riu. Ona ni gwithambira handu kono wina ki? Wina ira. No wa nyuma na rero kuhura ndahura. No wahakwo muhu. Wahakwo muhu tondu okombora wekirirwo. Na githitu kia kirirwo muhu-ini ucio. We utura hingo ciothe ona wenda nginya guthie ukioria andu the wi muhake ki muhu tondu ni umitio uge-ini uria hetwo ni Ngai ugekirwo ukombo-ini wa mundu muna nigetha umutungatire murogi nake arokira ha togira muthenya wa muthi twina mumbui tugituone ta wina tuindo muno twicirie na mumbui to twina icoka togira hare ainuka yotora muhia hwa-ini ucio niguo urogi wa mbere tondu ona kwamba guthugunda kwamba gwiciria utaramba gwika action kana utaramba gwika giko already no watuika murogi we murogi we mweki nai utanekirira mundu irio mundu mwe utanekira irio kana njohi ika uwa eka mucere ri ambaga gathugunda meciri-ini make na akona mucere ucio uria mundu ungimwika ugathi ugekirira mundu irio ndawa kana ukanjohia na ha ukangutha na cuma wamba nginya kuya nginya guthukia cuma iyo ukaigua ino ritu hana atia uria ringo ukihakwo ngutha ni uguthugundite
koguo we niwe murogi we niwe murogi uria wothe thugundaga uru thugundaga ki uru ingĩtua rogi ũngĩamba kũmatwara togi no ikonwe ũnjiguĩre ũru kana ũthugundĩre ũru njĩtua rogi na menye nĩguo ũrĩ ingĩamba gũgũtwara no mũndũ mũgo nake nũ togi hĩndĩ onyete nĩ ũkũgwa harĩa irima na nyota ũkanjĩra na harĩa nyota kandu kũu wathiĩ weka nĩ ndaiguĩte kwanyu tiguo mwĩkaga haha weka ũũ nĩkĩ ingĩtio mũndũ mũgo no ingĩamba gwĩka atĩa nĩ ingĩamba gwĩta koguo nĩ ngĩtũmenya atĩrĩrĩ ũtiganu wa mũndũ mũgo na murogi nu tondu mundu mugo ti guthukia thukagia na mundu mugo ndai kindu akuyaga umurehere akwiraga ndeto cia kwanyu anyitithanitio ni mwene nyaga na maithe manyu na maithe mao gakorwo ati ugu tuikarite haha ugu kuringana na thimo 16:33 atena cio mbugo ni tuciitagwo ruwa-ini no riuma wiki kwi mwene nyaga no maracenjirie maugire mugaga atiriri mite ni gucukwa cuka no ora maiga mite kaga kura ora mauga mite mugo na mite teka ti miega marauga kura no makariganirwo atiriri Jona ri acukirwo ki mite kuone hagire ngari icukirwo mite nake mwene mite akiheana ki utheri no tugu mumbuye kugite ati rwage uguo rwina muoyo utiga rwage mutiro tagi no ukurite haku uguo ucio ukurite ki hakwa nawe mutiri utiganu o mutiro thakame otari no wina muoyo togu wina muo nikio hena bata gwika nongorio utanatema muti muti tigane haria tha ici tuthie tukora tero kando mekinya bari ni ya miti na muno ni arumenyo ndwa guthugumira miti ngiri-ini akonya thugumeira muti waje gongona togi no ngumakira uthie wenjere cio thuria makwakirira kiumia kuma haha kandara haha wigire kandara guthie nginya haria hetagwo Marira farm hena thuri tano uguo amiake ndika mwene nyono ke maigite reku racia ni kwari mugiro ona thi no mugiro muti muigu guthi kugereka ithano hena muti mumu haria wari mugiro ona thi no mugi ona thi no mugiro na nikio ukuona muti ucio muigu ungithie kutema no nginya wambe uthaithe no waririe nigetha witikira gwika atia tondu ucio wi muoyo wigitwo hau ni Ngai wi muoyo uguo wi muoyo na hindi akienda wehere kumia akaumia we na hindi akienda wehere wa mumbuye kugite ni muoyo waku ageka atia oto uguthaga ki uguthaga rwagi koguo hindi ukuona miti yothe ikarite kuu ukoragwo muti ni muoyo ate mwega muno uthi uteme utie kwamba kuhoya rutha ni thayo ari thayo muno maugo ni mithemba igana na thona bagucokeria kiuri mundu angirega ugo wake ri niki kingithi na mbere nĩ ngwenda kuga tondu kuri mundu uregaga tondu tani ndiraregete anyi ndinarega mwaka umwe nie ndegete miaka 21 ona ngiuka no nginya uru mikenja gutire mundu thia thingira ati athikugeithania ati ngukite kumugeithia njokethie ria kuria kinya gutire mundu ukwiraga uthie ungirega uguthia ati ungirega ugikunũrĩrwo gũkũ ri ndũgĩthiĩ gũkunũrĩrwo mbere utakiri we ri we tuye we yumbire na ndũĩ kĩrĩa wareheirwo gũkũ ũkaga kũhingia marĩa warehirwo gũkũ wĩke ũndũ wa mbere ũguo Mũnjiru aiga awa ndũmĩrĩri-inĩ waraheanire nĩaraugire bũrũri andũ amwe tũtekwenda nĩ arogi nĩ gũkorwo mũrogi rĩ nĩ wa gũthũkia na rĩu mũtino ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩ mũndũ o wothe rĩ no mũrogi mundu kinyonera general kia mbuthi ageithio mundu wothe no murogi ni gukorwo atiriri ungithugunda uru ri ungithi goti-ini ria bururi mundu ohagwo ni undu wa indo igiri kindu kia mbere gitagwo actors rea ati no wakorwo hem na mens rea mens rea ne weciria gwika uru ubona mundu mugoe muthomu ndu ero mathondeka gone matari athomu ni ndamaka ni ciugo cio yagwe thathu ndi ndacigua rio gicigua nayo actors ria igwa atiriri ni wikire giko koguo ri ungithie ugure ithanwa unore ati ni ukuohia mundu ri no cio ru ni gwitirwo rogire unginyitwo umugereke umuguthenga na urege kumuraga ni ukunthitangwo na attempted murder na ni gukuoha ni meciria maku ati urathire uragura hardware uranorithia urehitha urarikua na handu haraihu we tu nikio gikuohaga na yahangi uhetagwo atiriri mundu ni athie mohitani na haha buciri waigua mundu ni arathecirwo kahiu ati no ara kuriha mutira no ara kuriha mutira ukaigua mundu ucio ri ni aroragire no arohirwo na kindu gitagwo manslaughter ni gukorwo meciria make matirathugundite kugera ki kugera ngereweyo
koguo urogi niguo ucio witagwo mensria meciria ma mundu na niho turerwo ni awa tuikare twitheretie ngoro citu meciria maitu na ciiko citu tutigatengere gwika waganu weka waganu ni warogwo mundu mugokire gwitirwo murogi ha okire gwitirwo murogi riri ni woka thingira werwo atiriri kwanyu ri kwina kirumi gia kwendia mugunda ukana mburi urage kirumi kiriko giki ni undu wa urimu waku ri tondu ti ugiri warega ndukagune mundu mugona mburi ri andu amenya kana arikania nawe komicina mwaki hau tondu ekiri egune nayo kana riri no ni wewe ukiranira na tono na fadha wa hodari rutindagirira riu no ni muhiano niguo ndaiga riri warega guthie kuraga kirumi kiu giatigitwo ni thoguo ri ni gigukuraga giakuraga ugathie ukiugaga togino ri no wanjirire ni ngukua riu ni ndakua ni andoga andu anyu makambia kuga ni togino wa mwirire itondu werirwo ma werwo ma warega kuhingio ria wathwo ri ni mamundu ucio akorwo ni akoroga au angi tugithie kuria ugori ugo ni maita maigana ugo ni muoyo wa Ngai indo iria cikoragwo ci utiganu ni iheo na iheo ciukaga ci maita matatu ni kuri uraguri ni kuri uturi na ni kuri uruithia maundu macio mange mothe ri maingiraga thiini wa icio ithatu kana we mwarimu wi thiini wa kimwe gia icio kana we ndagitari o mundu wira wake uria tuombirwo tuke turute na iguru wa kuruta mawira macio ri turihe mathire wakiurio atiriri nona guoko guko gwaku teka guoko gwaku uguo uguo ndendo nyite na moko meri na moko meri anu we turaga kurara moko tauga togino tauga nyina maito wa togino to gathiori agui tauga itha wa togino ta gokago wa githaiga taiga guka wa togino uka togine ta githaiga wa hinga taiga Ngai nona haria togino ari na haria Ngai ari riu ngenda kwaria na Ngai ri wamba okera maitu maitu nake akinyiria awandumiriri nake awari agathaithana akoria aguka niki wagite kiu urenda aguka niyo mangithie kuria Ngai kiuria ugo nyindigithie direct riu wewe guthie uko guothe ri enewe riu Ngai akorwo ena ajari kaingi ni ugukora ugiciarwo ri ni aneanire indo ciaku ciothe magai maku mena guka wanyu no ruto no warega gwitikira kuoya ugo waku ri mutiraiguana koguo Ngai watinda ukimutetia ri arathia akoria niki togino atari araka akoria guka akaiga atiriri muri atagitwarite wihwa na tondu waregire guthie thingira wiro na thiro wa wihwa ri ugutinda ugithirifa ni thayo riu uhoro ucio gokira atiriri ungithoma kirikaniro ri aba ni atwirire kirikaniro ni kirira gitu kia hakahakirwo turangi ikirehwo awali uratindo kiuga ni maina wa magoto muka wa muraga tondu tigane weri tutingiikarite haha nawe tuthire haha tondu twi ndugu twi haha tondu wa ugo mundu ndageciria atiriri tini tucuba tuguranagira na hau nikira kiogo gitumite unjite haha na itangiathire kwiawa angunure ahe ugi ucio ri ndingirona undu wa gukwira riu ri hindi iyo wakeigua mundu ni arega kuoya ugo wake ri niwe wiyanangaga na nikio andu marenda kurega tondu naguo uthingu wa ugo uyu ri niho gunyuma kirikaraini ukerwa atiriri Musa ri uri ari kiriwe ri rito no akone mundu ungi magicenjirie magita Musa ni arite andu aya atiriri gutire mwana wa muhinguria ukona uthamaki wa Ngai mwana wa muhinguria no mwiritu tari muhinguru ni wa mundu wothe utarikitie wigiririki wa gukorwa akigia mwana mundu rume kana muiritu
Tatu ni hera o njaro ciaro ikomiri ne kuga njaro icio ciothe citikona thamaki wa Ngai riu ri haria mugoka muhigire mwiyetheri ni tugukinya hau ni makona tondu Musa agikimera atiriri mwana wothe wa muhinguria ndakona thamaki wa Ngai ciana iria ciguciarwo nja ya kihiko githeru ni magiciarirwo makiingiha ugathi wakora makira Samuel atiriri matikwenda gwathwo ni Ngai ringi andu aya mbuguri na niho turi umuthi andu aya kurukuru tutikwenda uhoro wao turenda muthamaki witu turi andu no ni hawo zuria hau kihanyaini tugicoka tuthii na mbere nigetha nayo njiro ndegate mbugu tukatuingirite na tugithii na mbere no guongerera iheo iria ciheanagwo ni mwene nyaga hamwe na ingi ndandikite kahinda keho gathiangu mwaka-ini wa 2020 December 29 ndandikire uhoro wagi muiti wa mbugu kana diviner kioni kana sia mugongoni kana priest murathi kana prophet muturi kana blacksmith na mutauri wa iroto kana oracle na mutonyi kana presiding elder kana advisor izo no iheo imwe ciheanagwo ni mwene nyaga kanyitire ro hau tugicoka turia tiriri ungirego waku biuri mathara ni mariko ni maundu mariko ungiona tugicoka turania tiriri turaiguire ndeto ni ndi haha ri no ni ndire ko ngira mwena uriku kana uriku ni ndi haha ndi katagati ndingirite mwena uriku kana uriku ndugamirire kambuni ya Wega TV turaiguira gukirwa atiriri ati agatumia agakureko agaki agadeiguira gare mararuithio agaki tugicoka turania atiriri aya mekuga ati uhoro-ini ucio tareke kanyitero ro hau to ya remote wamioya no ya remote haruta mahiga hingura dirisa maikirie dirisa-ini kureka remote yo nigethe wa piro ikarira reke tuke